60 verse 1 nĩ ciugo ndĩraheirwo nĩ ndathomeirwo nĩ my sister na ndeto ĩyo arahe wega na njĩra njega mũno. Nĩ ũndũ waheo kiugo mũndũ gwĩtwo Chalo ũkaigua tarĩ Ngai ũraria thaa icio. Isaia 60 ĩyo nĩ ũrenda kwamba gũthomera we ũraigua wĩ down na ndĩrenda wambĩrĩrie kũgĩa na hinya. Isaia 60 o hau twambĩrĩrie. Jerusalem arahũka ũkenge o ta riũa, riiri wa Mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩ ĩkũhumbĩra thĩ, ona ĩhumbĩre andũ, no Mwathani nĩ agakũmũrĩka na riiri wake nĩ ũronekana igũrũ rĩaku. Atĩ Jerusalem, handũ ha Jerusalem we wandĩke okorwo nĩ ta Chalo kana okorwo nĩ gĩtowero wandĩke gĩtowero, arahũka ũkenge o ta riũa, riiri wa Mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Koguo ithuĩ tũrĩ amũrĩke, we wĩ mũmũrĩke. Kuga wĩ mũmũrĩke, mũndũ amũrĩkagwo na toci kwĩna riũa, mũndũ amũrĩkagwo kwĩna nduma. Koguo andũ arĩa angĩ othe no ma experience darkness, no we wĩ mũmũrĩke. Na atĩrĩrĩ, nduma ndumanu ĩkũhumbĩra thĩ, ona ĩhumbĩre andũ, no Mwathani nĩ agakũmũrĩka na riri wake wonekanage igũrũ rĩaku. Gũtiramakania maũndũ marĩa mothe ũragerera, no we wĩ mũndũ mũmũrĩke na nĩ ũrĩmũrĩkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkoragwo magĩturura nĩ tondũ kwĩna nduma ndumanu. We ũrĩkoragwo ũkĩgerera ũtheri-inĩ wa Ngai na maũndũ manene mahanĩke igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ twarĩkia ũhoro ũcio, ndĩra gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na itanathiĩ ngwenda gũkũririkania atĩ kĩondo kĩa mbeca twĩna kĩo na kĩrĩho haha rungu rĩu no mbeca cigũthiĩ igĩikagio. Nĩ ũĩ ũngĩkorwo wĩna ciringi 300,000 maũndũ maku ũrĩa mangĩũka me mega. Ũngĩkorwo wĩna ciringi 300,000 arĩa marĩmaga twĩrirwo atĩ o kũrĩa Gĩtare 10,000 wĩna eka ng'ima na ĩkũruta ngonia 30 na ngonia ĩmwe kendia 3,000. Maitũ we kũrĩa mũkoragwo mũrĩmaga kĩ? Tũrĩmaga kahũa. Kahũa nĩ kũu? Gatanga. Alright, mũndũ wĩna ciringi 3,000 nĩ ũkũgũra kagombe, 300,000 kagombe koimaga atĩa kega? Koimaga. Nĩ ũgwĩkĩra karembeko maitũ. Atĩ koimaga kĩ? Koimaga kuma 50 nĩ ũkuona kagombe. Nona rĩu wĩna kagombe, rĩu wĩna ciringi 300,000 icio githĩ ti ng'ombe. Ndĩrona ciga nĩ ng'ombe ĩmwe ng'ombe icio. Ng'ombe 3 kana ũgũre ng'ombe 4, rĩu icio ingĩ ũtigie 100 kana ũgũre 3 ũtigwo na mbeca icio ingĩ. Ndĩrenda gũkũhe mweke we ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria wa ciringi 300,000. Paybill number nĩ 565888. Nĩjue nĩ ũkũ display rwo no wĩ mwena ũrĩa nĩ ka Jim te hasĩrĩ ta mwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩa Gĩkũyũ no wega Ian nĩ rĩa hũthahũthũ. Ian harũkia namba ĩyo ya mbeca 565888. Ũthiĩ harĩ lipa na M-Pesa wandĩke 565888 account name, wandĩke rĩtwa kameme amount, wĩkĩre ciringi 100. Maũndũ maku maikare me chonjo na andũ me chonjo. Mũndũ gwĩtwo Busha kana ũrĩa wĩtagwo Dave Kona, nĩ ndanyita ngeithi ciaku na ũranjũria kana ndĩroka taũni. Nĩ nyama ũranjĩtĩra na wĩ mwega. Gwa kũheo ti kũingĩ ndahota kũhĩtũkĩra na ũngeithĩrie Sagana Electronics. Tũthiĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ. Ian no display paybill number andũ aya matikoigia atĩ tũtinanyita nĩ 565888 account name Kameme. Alright, haya tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ wĩ mwega? Wĩtagwo ũũ? Nĩrĩ Mũrugi. Kuma itũra rĩrĩkũ? Kuma Gatanga. Mĩrĩ Mũrugi. Gatanga hetagwo kĩa rũgũrũ itũra tũthiaga ũguo tũkagera Kĩrwara. Nĩ ndanyita. Tũkaharũrũka na hau ũguo kwa mũhecimu wa Mũrathe. Kĩrwara nĩ ndĩrakũririkana. Twĩ hau. Nĩ twathiaga rĩngĩ twĩ kũrĩa mũrĩmo wa Magumu rĩ.
kuria nona kuria ukaringa rũĩ rwa Cani ĩĩ rĩu andũ nĩ mokaga thoko ya Kĩrwara makoima na kũu okay na harĩ na gataraca keo karĩ ka mbaũ kainainagwo ndikĩanĩka nĩ gagĩtũire twaringagĩra ha mũthuri wĩtagwo Kanari rĩu rĩ nĩ umĩte Gatanga ũgoka gũkũ na nĩ wĩthaĩte tondũ ihinda rĩrĩa ũkinyire kuma na heho nene ndanjĩra atĩrĩ nĩ ũyũ ũragũthumbũra nĩ mũirĩtu wakwa wĩtagwo Alice Wanjikũ Wanjikũ nĩkĩ egwĩka Wanjikũ rĩ nĩ mũirĩtu ndathomithĩtie agaruta wĩra agakinya gũtuĩka EO wa gĩthomo ũcio nĩ athomete EO ti itherũ rĩu rĩ arutaga wĩra Kisii na nĩ arĩ na mũthuri kũu etagwo Kaunda gaka no kana kũu kana nĩ kamũgĩkũyũ nĩ kana kũu okay rĩu kwĩ 06 akĩheo kana aheo kana kau aninirwo thikũ 7 ya 7 rĩ akiuga athiĩ kũgĩra maternity leave athiĩ ndacokire rĩu athiĩ kũ rĩu ona ndoki ũyũ kũrĩa athire koguo oimire kwa mũrũme oimire mũciĩ agĩtiga gwake gĩthii agĩtiga mũirĩtu wa wĩra ndamũtwareire kuma gũkũ ũrĩa wamũikaragĩria kana rĩu nĩwe watũhũrĩire thimũ akiuga nyina wa mwana ena thikũ 3 atokĩte rĩu ithuĩ twakĩnyita riboti ĩyo rĩ tũgĩkĩigua tũkĩmaka mũno na nĩ twagĩcokire niĩ ngĩkĩoya magũrũ mũciari akĩrĩ o thĩna ngĩgĩthiĩ o kuo ndathiĩ rĩ tũgĩkĩoyana na mũthuri wake na kamwana gake karĩ form 2 Kisii High Alice Alice nĩko karĩ gakũrũ mũgĩthiĩ gwetha nyina tũgĩgĩthiĩ tũkĩũrũra gĩthii yothe kinya tũgathiaga kũndũ gwĩtagwo atĩa na ndingĩririkana ndũkamake no na njĩra nguhĩ rĩ ũrenda kuga rĩ nĩ mwerutĩire gwetha mũndũ na mũtiamuonire tũgĩthiũrũrũka na tũtiamuonire nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ harĩ kamũhwa mwanaigua rĩu tũtirĩ kamũhwa tũrĩ twaigua tondũ niĩ nĩ twaiguĩte atĩ Gĩthumo na niĩ nĩ ndathire Gĩthumo ona marũa ndĩ namo haha ngĩũrũra kũu kũrĩa twakĩragwo na mũhuhu gũtirĩ handũ twamuonire na kana kaiganaga atĩa karĩ ga thikũ 7 mũthuri wake arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa warimũ athomithagia polytechnic nĩ marĩ na ngucanio rĩu rĩ nĩ nyonaga nĩ harĩ na ngucanio tondũ nĩ harĩ mũirĩtu ahenagia mũtumia wake nĩ cousin ona hĩndĩ marutaga wĩra Gĩthii agathiaga okuo nĩ cousin ĩno na nowe wacokire gũtuĩka gũkorwo we kũu mũciĩ rĩu nĩwe wagĩcokire caci ya mũirĩtu wakwa na rĩu kana gaka gaciarwo rĩ kaigana atĩa rĩu nĩ mũirĩtu wĩ form 2 gaka gatigirwo na thikũ 7 nĩnjũĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno na ruo rũrĩaga mwene mũno tondũ naiguo nĩ egũthiĩ akagĩra cousin athire akĩgĩra cousin ĩno ya maheni na maica magĩthiĩ na mbere na ũnjĩre kana nĩ njugaga ũru ngĩra aya ta mũthoni wĩ haha kamera atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrĩo nĩ ruo ũngĩona ũndũ kana ũre nĩ nyũkwa kana thoguo na andũ anyu andũ aya angĩ kiugo gĩkĩ kĩhũthagĩrwo tondũ nĩ gĩkũhũthĩrwo mũno hĩndĩ ya Valentine ndiga nĩ uguĩte kwĩna kinyamũ kĩretwo ũguo nĩ njiguaga Valentine kĩroka kĩhuhũkanio rĩu rĩ andũ magathiĩ mũndũ agacoka akeriganĩrwo thutha wa kwĩrwo ciugo icio atĩ ĩrathiĩ ũngĩrĩ gwendete akeriganĩrwo na akariganĩrwo nĩ aciari ake akariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩo nĩ ruo no mũciari ta rĩu egithĩ ndũtũraga ũthiaga thiaga rĩu ũraire ngĩũka ona njuma nĩ ndokĩte ndioĩ gũkũ ngĩũrũra ngĩcererwo nĩ tondũ wa kana
Ithe ndona nĩ ndĩmeraga wega njĩraga mũndũ kĩarema rĩ kĩhiko rĩ coka kwanyu wambie nditi rĩngĩ ti ikũmi na erĩ ta arutwo a Jesũ nĩ njugaga ũru aca hau ti ũru rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie Alice no ũtanamwarĩria Alice nĩ ngwenda gũkwarĩria we warĩ CEO wa gĩthomo kũrĩa mwena wa Gĩthii na nĩ wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaunda na nĩ warĩ na mwanake etagwo atĩa mwanake etagwo Sam nĩ warĩ na mwanake wĩtagwo Sam aciarĩte na Kaunda ũyũ etagwo nĩ mwarĩ na mwanake etagwo Sam nĩ watigire kana ka mĩeri 6 ka thikũ 7 getagwo Mũrugi rĩu werĩ mũndũ ũgwĩtwo Alice kũrĩa wathire nĩ kũrakara rĩ coka na mũciĩ nĩ arĩ na kangĩ ciari matũrĩte magwethe kana karũmĩrĩire brother yake etagwo Natali Alice arĩria Alice twarĩria Alice na nĩ ekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwarĩrie Alice nĩ ndĩragwĩta rĩu niĩ ndĩ mami wanyu Mary Mũrugi ũrĩa ũkũrerete twĩna baba wanyu Mũrangũ nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũgwethete matukũ macio nĩ maingĩ biũ na kana karĩa watigire ga thikũ 7 rĩu nĩ mũirĩtu mũnene nĩ tũmũrerete na agathoma nĩ arathoma wega rĩu nĩ tũrakwĩrirĩria mũno ũcoke na mũciĩ kana ũririkane aciari nĩo makoretwo na ruo rũnene nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo agĩtangĩka tiga ithuĩ nĩ tũtangĩkĩte mũno na tũgathĩna mũno ngoro nĩkĩo tũrakũria angĩkorwo wĩ kũrĩa ũrĩ kana wĩ muoyo coka mũciĩ Rogwĩtwo Alice Wanjikũ coka mũciĩ na kau no kaũndũ coka mũciĩ wanjĩrĩria nditi na njugaga atĩrĩrĩ ũyũ warema Ngai nĩ akũigĩire mũndũ ũngĩ koguo ti atĩ ndũkegere ngero nĩ tondũ wa mũndũ na ningĩ nawe watigwo tiga gũboci mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ugage no nginya atĩ okorwo if it is not me agakĩ ndũkuona nĩ ũcio nĩ mũndũ mũru mũno mũndũ ũroiga atĩ nĩ ekũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ atĩ ndanamwenda mwana kũnjĩra na mũndũ ta ũcio mwathani angĩmũrora ũguo magĩcira no ambe acire arũgamĩte nĩ ti ambe erwo aibe ikarĩre rũgĩo rũhiũ ni ambe ahie rĩu magĩcire na mwathani rĩu koguo we wĩ harĩa ũrĩa ũrathikĩrĩria angĩkorwo kwĩna thĩna ndũkagerie gwĩka ũndũ kana ũndũ ũrĩa ũgwĩka wambe wĩyũrie atĩrĩ ũndũ ũyũ ingĩwĩka rĩ nĩ ũkũ affect aciari akwa aya maitũ mbica wĩnayo taruta mbica nengera nĩngwĩrutĩra indo iria ciĩ hau tũraria ũhoro wa mũirĩtu wĩ haha nĩ wamwarĩria na nĩ mũirĩtu warĩ mũthaka nyarari biũ na rũgongo na nginya nĩ mũndũ warĩ na driving license ũyũ nĩ mũndũ webangĩte mũno na nĩ njugaga mũndũ agĩũka na ndagĩkiuga mũno ũkamba gũthiĩ kũhika kũndũ rĩ ũkamba ũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ndahikagia mũndũ ũcio ũhikagia nginya andũ ao kana ũkahikĩra nginya andũ ao ũkeyũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ tũkũhotana mĩtugo ya andũ aya rĩ kana ũndũire wao rĩ nĩ tũkũhotana no rĩu rika rĩrĩa mũthoni rĩ acemania na mũndũ ao makoyana ũcio moyanĩire university tondũ mũndũ nĩ aria gĩthũngũ thutha wa gĩthũngũ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo na hau thutha wa gĩthũngũ maitũ Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Alice Wanjikũ nĩ tũkũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo rĩu ndĩrenda wũinũke rĩrĩa ũrĩa ũtahotaga gwĩka nĩ ũgwĩka nĩ tondũ wa Ngai na ngagwĩtĩra haha mũndũ gwĩtwo Alice twana nĩwe ũreraga twana nĩ ndĩ natuo rĩu ona mwanake ndakĩnenehire mahĩndĩ ĩyo nĩ mũnene ithe rĩu ndatindanagĩra nacio ithe ona nĩ akuire arakuire kahinda gatarĩ karaihu ũyũ wa cousin haya rĩu ume
ukore Nungari nake nĩegũkĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke na ũgĩe na thayũ. Nĩ na thayũ ni matukũ macio jikarĩte na Ngai tu nĩ kũhonoka nga ni ndĩrakĩona ngaikara he Ngai ndĩrakĩona wewe mũhonoku nĩ ũthomaga gĩthomo kũ? Tũthomaga kũu gwitũ Gatanga handũ hetagwo Gatũnyũ. Kanitha ĩtagwo atĩa? Kanitha ĩtagwo Akorino kĩrĩa Africa Mission. Koguo wĩ Mũkũrinũ? Ndĩ Mũkũrinũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ mũambũri ciake. Bas niĩ ngorwo ndĩ Mũkũrinũ no civilian rĩu wĩna nguo cia raia. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩguo rĩu rĩ mũthiĩ na mbere na gũtũhoera nĩguo tũmũhote kũmũtungata. Nĩguo tũhoete mũno. Thank you. Haya, ũcio nĩ maitũ na mũrũ witũ maitũ Alice Amĩrĩ Mũrugi na egũkũ agĩetha kana gake Alice Wanjiku. O nĩ mũtumia we worire na Ngai witũ nĩegũcoka akĩmũcokie na tondũ Ngai witũ ndarĩ thome atoĩ nĩguo ahonie mũtumia ũcio ngoro yake na none atũrĩte orũrĩte rĩu na Ngai akwe hinya. Amen. Na andũ arĩa othe mehokaga Ngai nĩ athiaga na mbere na kũmahe hinya. Rĩrĩa ũkũririkania we mwĩroreri wa Njanjo atĩ rĩu ing'oto rĩaku gũcineana na ndĩgĩcineanaga rĩrĩa we ikineanwo we ndũgaikare ũguo wĩkonotete ona wĩikare wĩna mbia either kana ũkũneo 10,000 kana ũkũneo ciringi 300,000. Rĩu rĩ niĩ bata nĩ ndũgaikare ũguo ũtarĩ mbia na rĩrĩa we wĩharĩrie na woe thimũ yaku tũingĩre harĩa halipa na M-Pesa. Ciringi 300,000 no igũcenjerie mũtũrĩre waku na njĩra nene mũno. Uingĩre harĩa halipa na M-Pesa paybill number nĩyo ũkwandĩka nĩyo 56 56 58 88 56 58 88. Account name ndĩrenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya ndĩkarĩtwo kameme nĩ ndandĩka amount wĩkĩra igana rĩmwe. Aya tucoke kĩndũ gĩgwĩtwo reply egũka kiugo vuvuzela no areherwo kĩndũ ta kĩu 56 58 88. Bas no ũĩ kana we nĩwe ũgũkorwo with the next winner wa ciringi 300,000 na tugire 300,000 turakũhe mwaka ũyũ tukaria next year we ũgĩtwo millionaire. Mbeca icio ũngĩcibanga wega no igũcenjerie mũtũrĩre. Alright, twaima hau ũguo ndĩrenda andũ acio angĩ moke no ngũririkania atĩ Farmhold Ventures mena mburoti kũgũra kũndũ gũgwĩtwo Masinga cia 50 by 100 na ina maĩ na thitima. Kũndũ gũkũ nĩ kwega kwa Farmhold nĩ ũtwaragwo wega. Tarĩ imagine ũraigĩrĩra 50,000 icio igĩ ũkarĩhaga na mĩeri 6. Tahũthĩra namba ĩno 0704 000 333 0704 000 333. Account name wandĩke rĩtwa no kũhũra 0704 000 333 0704 000 333. Waranĩrie na Farmhold Ventures ũmere atĩrĩrĩ we ũrenda mburoti yake ya 100 rĩa twendi maitũ tathiĩ ũikara harĩa twarie rĩu tũmenya nĩ atĩa ndona we woka na indo ciaku cio na mbica rĩu ũrute ndũkamake ikara hau ona tũtarĩ mbica Ngai nĩ aruta nĩwe Ngai nĩoĩ nginya mũndũ ũcio ũrĩa hana. Haya rĩu rĩ we ũratũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna how low kũrĩa kwa how low kwĩna probox na kwĩna tuktuk for the first time. No onire tuktuk tuktuk njerũ na tuktuk no ĩrute wĩra mũno. Tau MC Gĩtoero wa aima haha arĩkia wĩra agathiĩ akarumia kanyamũ gake kana agakorwo atigĩire gĩkĩ brother yake aima agathiĩ akaruta wĩra na gatuktuk nĩ gegũkũrarĩria mbeca we na kwĩna probox. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke igĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892. Account name wandĩke rĩtwa ka na korwo kwenda tuktuk wandĩke tuktuk harĩa ũcoke wĩkĩre bid yaku ũkwenda kũgũra ũkũmĩgũra mbia cigana ũcoke harĩa amount wĩkĩre ciringi 40 shillings only. How low can you go? Probox na wayo
kwandĩka kiugo ka coke wĩkĩre bidi yaku bas harĩ ha 77892 korwo nĩwe tũranengera maũndũ macio rĩu ndĩra gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ we mwega ndĩ mwega rĩu rĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Njanjo ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo asante rĩu rĩ nĩkĩ gĩkũrehire gũkũ nĩ ciana ciakwa ciorire ndũkamake rĩu wagĩkinya harĩa hagĩrĩire wĩ moko-inĩ mega na nĩkĩ gwathire ciana icio rĩ ndarĩ na mũrata wakwa aikaraga Gĩtarĩ Marigũ ĩno na gũkũ Dandora rĩu rĩ na ndaikaraga Gĩthũrai 44 rĩu nĩkuo ndathire ngĩmatiga ndamatiga nĩ ndaumagara rĩ gĩthiĩ ngĩnyitwo rĩu tũranirwo na ũguo ũgĩtiga ciana ngĩtiga ciana kwa mũrata guo haya mbotĩkio rĩmwe ũguo bas rĩu rĩ weha marĩtwa wĩtagwo ndagwo Damaris wa Ngũi Damaris wa Ngũi waikaraga Gĩthũrai 44 Gĩthũrai 44 ona rĩu no rĩu twambe rĩu ndĩroiga hĩndĩ ĩrĩa ciana gwathire atĩa nĩ gũthiĩ ndathire kwa mũrata wakwa ndathiĩ tũkĩhĩtania ngĩmũtigĩra mũrata mũtumia kana mũndũrũme nĩ ndanyita nĩ mũndũrũme na nĩwe waciarĩte ciana icio aciarĩte kau kanini ũkĩmũtigĩra rĩu twĩ tũigana tũtatũ gaka kanini na ici ingĩ ataciarĩte mũndũrũme etagwo atĩ ũyũ etagwo John Mwangi Mwangi haya na watigire ciana kũndũ gũgwĩtwo tondũ ndaigua wagwĩta matũũra merĩ Gĩtarĩ Marigũ kana Gĩtarĩ Marigũ mwena ũrĩa wa Dandora John Mwangi wamũtigĩire kana ka mbere getagwo Kaguongo wa kerĩ wa Mũyũ gaka waciarire thutha-inĩ Kĩnyua rĩu rĩ no gwĩtĩkĩrie we nĩ gwĩtĩkĩrie wambe harũkie kamaski hanini wandĩke menya tũrakĩaria nao rĩu rĩ we nĩwe rĩu wĩtagwo Damaris kwanyu nĩkũ nyumĩte Nyĩrĩ rĩu rĩ na tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ tũraria ũhoro wa 1992 ndũkamake maũndũ monagwo nĩ andũ nĩguo na rĩu mũndũ angĩkinya akorwo nĩ akwenda ũteithio rĩ tũtirĩ mũndũ tũcokithagia rĩu we wĩrirĩte kuona ciana ciaku rũgwĩtwo Kaguongo wa Mũyũ Kĩnyua na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mwangi watigĩire mũndũ ũgwĩtwo John Mwangi no nĩ akuire John Mwangi nĩ akuire koguo rĩu ciana ũgĩtiga no wacokire gũkwĩra John Mwangi nĩ akuire ndamenyeire Gĩthũrai tondũ nĩ agĩũkaga arĩa marutaga wĩra nao nĩo manjĩrire noguo Mwangi nĩ okaga Gĩthũrai gũkuona kana rĩngĩ kĩwĩra tondũ arĩ bundi no rĩu ciana agakwĩra ciĩkũ rĩu Mwangi wanjĩra Mwangi nĩ okaga gũkuona atĩ matwarirwo juvenile na rĩu ũyũ Kaguongo aiganaga atĩa arĩ na kĩndũ mĩaka 6 na nĩ oĩ juvenile nĩ ĩrĩkũ na ciatwarirwo ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ na wacokire kũgĩa twana tũngĩ ndagire mũthuri rĩu ndoria twana tũigana wĩna 3 rĩu icio cigana atĩa ũcio mũnini rĩu college rĩu koguo ĩno wĩna seti ya 3 na ĩrĩa ĩngĩ rĩu seti ĩrĩa harĩ ĩngĩ ĩmwe seti harĩ wa mbere
Ucio riu nake ko aikaraga bypass no ni hari ari ni sawa koguo we wa phase cigana phase 1 phase 2 phase 3 riu phase 2 ni tutarona phase 2 ya Kaguongo wa Muyu na Kinyua ni nye turetha aroreke njariria ciana ici cia mutumia uyu agikorwo ni rĩngĩ maria gĩthweri kana ekenjaria gĩthweri tondũ rĩngĩ ciana ici akĩrĩ nini. Ningependa kuwaita watoto kwa majina Kaguongo, wa Muyu, Kinyua. Mama yenu ni Damaris Wangoi. Mulikuwa mmeachwa na John Mwangi na kisha mkapelekwa juvenile ambaye mama yenu hawezi kumbuka, na mama yuko hapa na anawatafuta Kaguongo, wa Muyu na Kinyua. Mahali popote mpo tunawatafuta, mama yuko hapa. Tafadhali wasiliana nami katika Facebook Man-Nyari Original. Kuna namba pale, unaweza andika either WhatsApp ama message tuweze kuwasiliana. Na kama unawajua hao watoto, uweza kuwasiliana nami kupitia Facebook Man-Nyari Original. Alright, tuthie mwena uria maitu. Ndenda warie na andu aya no utanaria na andu aya ndenda kumaririkania riu ndigicoka kurikia ndewa ukakuheana mbia thaici ndiaga kurekia nda kuhana ate ni kwega. Alright, ndenda kuririkania twina paybill number ni 565888 565888 account ni mwandika ritwa Kameme, amount wekera igana rimwe riu we draw ya ciringi 300 niyo iroka. Alright, right now tuthie mwena uria ungi na nijui ni tuko display rwanya muno ni mundu gwitwo tegeta gwateka mundu tiga kujira ritwa riu ndinginyita ona Ian. Bas, thank you Mr. Ian. Riu ri maitu ndera waririe ciana icio to ni maraigua haria mari na ndukana make tiri mundu atahitagia indo no wanyuaga indo no wanyuaga no ni matigire kana no ugutagia kidogo ndatigire wanyuaga riku wanyuaga riku tanyua chuva muchuva no watiganie naguo pio gutire mundu atahitagia na andu aria moka kurota mundu kiara ona kiara yorota na ingi inya riu koguo ri weri ita ciana ciaku na ndukana iwe mundu akiuga anga wira waku ari wa gute ciana andu o mundu ni ari mehia make atiro tari andu kana make ita ciana ciaku ni nywire racaria Kaguongo na wa Muyu na Kinyua nitoranirwo matuku maingi muno miaka maingi mithiru na ngirio muoyo in case rĩngĩ okuria mugothe mwiko muri no nyende muno tuonane ihinda rĩngĩ nigetha tutuke a gukenanira na mutuke a kunyitanira na ciana iria ingi iria mutowaine. Ni nduraga na kĩeha muno ngoro-inĩ yakwa ni undu wanyu. Ni ndamuhoya o haria mugikorwo muri Ngai etikirie tu tuonane ihinda rĩngĩ. Mere makuhere we ucio wale wana yako kuri mahĩtia ndahĩtĩtie mutuke andu a kunjohera na inyuĩ akohe andu hihi mwahĩtĩtie ona matiahĩtĩrie mage na mĩaka 6 reke twarie ũhoro wa ma githĩ tuge kwaria ũhoro wa ma niwe wahĩtĩtie mere atĩrĩ nĩ ndamwĩtirie nĩ kũmũtiga no rĩrĩ mũtingĩmenya nĩkĩ na kuohere ta mere ũguo nĩ ndamũhĩtĩirie mũno nĩ ũndũ wa kũmũtiga mũrĩ o anini no ningĩ nĩ ũndũ wa hinya wa kwaga ũmenyo nĩ ndahoya mũnjohere na mũtuĩke kũnjokerera. Thank you. Ciana icio gũtirĩ hĩndĩ mũkona nyũkwa ũngĩ tiga ũyũ wĩ haha na nyina wa mũndũ ndariplacagwo. Ingĩenda mũndũ wothe wanamwĩra atĩ nyũkwa ti mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhana mamu wanyu. Cokai na muhanene na mamu wanyu tondũ mũtingĩmenya njugaga ndũngĩmenya kĩrĩa gĩatũma mũndũ eke ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka agĩke maũndũ mega. Nyina wa Kaguongo Kaguongo no gagoka Kaguongo agatuĩte ũũ baba wanyu rĩu ũikaraga rĩu nĩ wahikire na rĩu wĩ kũndũ wĩ sawa ĩni mũthuri ũcio etagwo atĩa mũthuri waku? Etagwo Wahome. Wahome akĩrĩ mũndũ mwega
Eni nä å kå må rä te nä woka na gå kå nä å ndå wa gwetha twana akwä ra atä ndakoragwo na thä na nawe å bia eni akä rä må ndå mwega na ndona nä mwakå ranä rie wega nawe gå cenjia biå rä u rä nini nä ndä rä gwä tä ra ciana twä hamwe ndå kerwo nä må ndå å ngä ahå rä rwo nä må ndå å ngä å menye ambä ria kä mwä rä ambä anjarä rie tondå ndikwenda åkonwo tiguo asanti sana å ngeithanä rie gä tå rai na niä ndakena må no maå no megå ka wega amen å cio nä nyina wa Kaguongo na nä tå gacoka hä ndä ä ngä tå cemania haha ngä må nengera ciana ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ngũririkania atĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkuonia Probox na kwĩna kĩndũ gĩa gwĩtwo tuk ĩkuo na ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke ndĩrenda either okorwo kwenda Probox na tuk ũndũ ũrĩa ũgwĩka oya paybill number nĩyo 77892 atĩ ndũ 77892 account name andĩka rĩtwa ka akorwo kwenda ka akorwo kwenda Probox andĩka Probox no kĩrĩa akorwo kwenda Probox kwandĩka ka akorwo kwenda tuk wandĩke tuk ũcoke wĩkĩre